wewe mwana ucio na ugeithirie Mr Ndongo ugeithagio mutumia wa Ndongo newe nyina wa Nungari muthia gecokia. Thank you so much. Guest wito uria tugukite kana ngukite riu kuhoji ni amba kuma no gwiciria no maundu maria ma kawaida githĩ tiguo. All right. Thank you so much na gwiciria nitugugithie ona mbere oro wega. Right, umenyithie. Ni ekuigua wega ucio twanengera nduthi wiciria kimenyithia kira tuma nakio. Okay. Na mundu gwitwo Mudia na Mudia ni ndakwirire mundu ugwitwo muheshimiwa uyu ugwitwo King'ara umututhaithire athondekere andu haria mitike ndagabara tondu ndirona tai gagitiganiirio na muheshimiwa King'ara ugeithike muno ni njui mundu mwega na ni njui no gwikirira andu matawa mwena ucio na ni ndirona ni uraruta wira mwega ni njui uguka urikiriirie mwena ucio na rugwitwo Evelyn Washira no wetagwo na nickname Lena 17 years old ni mundu wa rangi wa chocolate na ni ari donyi nicio cietagwo dimple na height yake ni 5 foot ni wa kiria form 4 athomagira form 4 kana nari form 4 kego ya girls orire Saturday mweri 5 rucini ko ni last Saturday na ni ekirite iratu cia rafa na oimete Ruiru Rainbow Resort koguo agikonio kuona muiretu tocio no tumenyithie niguo tumenyithie family yao tutigwenda kuheana namba tondu ya andu acio family yo tondu mahota kugiwo nginya ni turi anume akonio kuona mundu tocio ithuĩ twerethere na ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ narua na Njenga ndĩraigua gũtirĩ na signal ya TV ni acoka kana ni atiga. We are working on it. Right, signal cia Kameme TV no gwĩciria Kameme FM tu sawa Mere ma Facebook. All right, ndonyende ukĩingire thĩinĩ wa Facebook Manyari original na no igire ya evangelist Nungari ni ũgũgĩtuona TV Kameme TV ni acoka Facebook. Oh, Facebook Kameme TV Facebook. All right, thank you so much kuratwika neira ruterwo wira na ne urumono na twa ne juni muraigwa uruno ne jwe mutambo ucio wa Kameme TV ni ogugicoka ndenda ogukuririkania ati riu twina mbeca citarathira na nguririkanie guku kwa Kameme kayo ka muingi mbeca ni na makonia ni gukwirite unyandikire kiugo bill ukwandika kiugo bill BILL na mwiritu ucio wa Naivasanga ya kurathime na gwika wega ndakurikiria na weri hindiri ni njui ni ndiri gwita nikuhe good news. God bless you so much. Asante. Keep strong. Kangumu. Alright, reda all to andike kiugo bill BILL utome gwe 20971 20971 andika kiugo bill BILL utome gwe 20971 gweciria ma technician na twi maingi muno they should work on this. Kameme TV twi off air gweciria gutiguo signal ni rarehe thina koguo please na ihenya tondu uhoro no nginya uthie na mbere na nguririkanie Dhahabu Land Limited muthenya wa umuthi mena broti kuria kundu gugwitwo Sagana eretwo Sagana Meadows na broti ci urenderio na thogora wa 395 ni thiini wa gated community rugiri ni ruru rwetagwo electric fence na mai na thitima ciekuo na cie 2.5 kilometers kuma haha kindu gwitwo Mwea Makutano Junction na ni kundu kwega red soil uko ni kundu kuhoreru ba no uri ciringi 100 icio ngiurehage oro kahora na mieri 6 kana uria mugukiguana na Dhahabu Land Limited kona mugunda ni umuthi na Saturday na Wednesday sorry urathi mweno 0707 177 177 0707 177 177 riu ndiroka kuheana maina negereria baiwe yo
ndirenda guka nĩndarwo nĩ mũndũ gwĩtwo mũrwaithe witũ wanjĩra you working on it. All right, please cokeria andũ aya mũtambo rero ndĩmũ apologize nĩ technical team. Kameme TV is off air kidogo na Ngai nĩ gwĩtũma ĩgĩcoke rero ihinda rĩtarĩ kũraihu ngĩcoka he mũirĩtu ũyũ ngũnengere ciringi ngiri ĩngĩ nengĩ ciringi ngiri igana rĩa 150,000 Kenya shillings iria rĩu we no igana ũrekĩra. Ndĩrenda gũkũhe mweke wa ndagĩka ithano ũkorwo wekĩra igana rĩaku. Akorwo no gwĩkĩrĩte rĩngĩ igana mũndũ ndageragia rĩmwe ĩkĩra rĩngĩ kũringana ũrĩa kũhana ũrĩa ngoro yaku ĩgũkwĩra ĩkĩra tondũ mũnyaka wa mũndũ ndũĩyo na warĩrie igana rĩu rĩrĩ we igana ndagũtũma ũke mwĩngiri igana rĩa 50 wĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 atĩ ndekĩra ndaikwĩra wĩkĩre kĩ 7575751 na ici nĩ mbeca cingĩkũhingũrĩra biacara igũcenjeria mũtũrĩre. Just imagine 150,000 Kenya shillings go surprise nacio o surprise gathimo gaku tiga kugonderera kwĩra guo mũnene ũtũragia ũkĩa mũciĩ geria thaa ici oro ndakũhe ndagĩka ithano nĩguo rĩu njokeheane nĩguo ndũrũĩkwo. All right, ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ twarie na my sister ũrĩa wako ũrĩa kĩrigo rĩu gwĩciria Njanjo Kamiri. My sister, ndirikania rĩtwa rĩaku wĩtagwo Ndagureti ũrĩa kĩrigo ke gũthondekera ĩno nĩ ũgũcoka thutha hanini hau nĩ hega. Ndagureti kĩrigo haya rĩu gũkũ rĩ tũretha mami witũ marĩtwa make nĩ Virginia Nyambura. We hamarĩtwa hasa wĩtagwo atĩa? Lucy Waithĩra. Koguo mamu wanyu ti gũkua kuĩte rĩu koguo ti ta ũcio ũngĩ mamu wao nĩ gũkua kuĩte athire muoyo. Lucy Waithĩra we nĩwe wĩtagwo kuo mamu wanyu etagwo Virginia Nyambura. Nyambura we kũrire kũ ũgĩkũra? Niĩ nderetwo nĩ cũcũ witũ Ndagureti twĩna brother yakwa marĩtwa nĩ John Jenga. All right, haya mwĩna Njenga no mũkũrũ? Niĩ nĩ mũkũrũ ũgacokwo nĩ Njenga then agacokwo nĩ ũngĩ rĩu ũcio amũciarĩire Ngong'u nĩwe Silas Mbogwa. Silas Mbogwa agacokwo nĩ ũngĩ etagwo Esther Akinyi. Okay, rĩu niĩ nderetwo nĩ cũcũ witũ Ndagureti wĩ wiki tũrĩrĩ mwĩna Njenga na marĩtwa ma cũcũ nĩ Njenga wanjĩra etagwo John Jenga na cũcũ wanyu etagwo Alice Wahu. Rĩu koguo thaa ici mũndũ ũrĩa tũretha nĩ Virginia Nyambura na kana gake getagwo Silas Mbogwa na Esther Akinyi. We nĩ mũrĩ mwekarani na mamu wanyu? Mami witũ ndathiaga kũmũcerera rĩrĩa arĩ Ngong'u na Buruburu o ndahinga cukuru no nginya ingĩathire Buruburu kana Bulbul? Okay, no nginya ingĩathire kũmũcerera ndacoka twahingũra cukuru ngacoka gwa cũcũ. No ti atĩ ndiamũĩ nĩ ndamũĩ nĩ twaninaga onake nĩ okaga gũtũcerera ũndũ ũcio often no nĩ okaga gũtũcerera gwa cũcũ. Ona rĩa mũico nĩ gwathiĩ nĩ 206 nĩ okĩte gũtũcerera na mũthuri ũcio amũhikĩtie hĩndĩ ĩyo nĩoimĩte Ngong'u agathiĩ Bulbul nĩkuo mũthuri ũcio aroketĩtwo borithi ĩkoragwo hau. Rĩu rĩa mũico kũmuona yarĩ 206 mokĩte na mũthuri ũcio no matiatwĩrire atĩ he kũndũ marathiĩ mokire magĩtũcerera na kumania hau nĩguo twaiguire atĩ mũthuri nĩ aheo transfer tondũ arĩ mũthigari na matiatũhũrĩire thimũ gũtwĩra nĩ marathiĩ kana ona gũtwĩra kwa heri.
Riu tugaikara twina mwihoko ati ni marituhurira tugaikara twina mwihoko tokorwo ni aricoka no nginya kuma muthi tutire twamwona mutire mwamwona hende kwari mwaka uri kuhende yo wonete mamu wanyu ria mwisho at 2006 2006 hende waikana gate dari munini digirikana actual age but dari munini todo ana muthuri ucio ndimire ndimweritwa ucio amuhikitie no ndimwe uthio no ritwa ndiomire ndimwe haria hetagwo police station ya Bulbul yeah hende one 1990 hende arokete to kou okay dio kana hende wathia kuona mamu wanyu hende ndathia kumwona kuma 2006 ni ndathiaga no wathiaga yeah koguo makoragwo kou yeah makoragwo kou although ni gukombora makomborete magicoka makiheo riu nyumba kou koguo babanyu ucio kana your stepfather ari muthigari riu ritwa tutioi ni ndimweretwa no kairitu ni aciarire aki yeah ni ndirikana akairetu ritwa magithii kana mukiura no kaikana gate kare kanini todo na kahi bado kawahikita na ko kare o kanini gaka gegwitwo Cyrus Bogua no Bogua ni kuhika hikita nake wahikite nake usamugereire ngomu riu reke ngurie kiuria wamenyire nake mamu wanyu riu mwokire mugikora mamu wanyu ndari kuo twathire soso itonia yathire kumwetha o ku borithi yo athi kumwetha akiuria ritwa ria Muthuri we orio ritwa todo nona Muthuri ucio mateikarite muno na actually matioka utucerera muno riu ona soso nake orio ritwa ndamumenyire todo twiriro tunengerane ritwa ni gwethwo soso nake aga ndamwiritwa no ritwa ria mami nona ni twamwe no we hatiri riu tukirwa ati hatiri tungiteithika alright na wena witikio ni tukuona mamu wanyu ni ndanarota muno na mami na wena witikio ndina witikio emoyo na ni tukuona Cyrus Bogua na ni tukumwona na Esther Akinyi yeah na ni kyo wiguku ndenda ngumiririe ni wiroragira njanjo ni ndiroragira ni wonaga andu Ngai ana rathima akarehe andu ao no ni rukana turekite orwa mutumia na akawahikitio ni muthigari mugithi magithie Kisii mwiritu wetagwo wa boy kuma Mombatha na tugicoka tukimanyitithania na mamu wao ya rugano rwaku rugakorwo ruhana uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo alright reda mundu gwitwo Chalo oguo tutire turarikia reda riu hau ha alafu reda we uratuthikiriria guku gwa Kameme kayo ka muingi na yo ratwirira thiini wa Kameme TV andu maroiga ta TV ni acoka bado alright reda tu uririkane ati muthenya wa umuthi dina pesa ciaku iria cia ciringi 40,000 iria kunyandikira tukiugo bill bill utamagwe 20971 sorry do ukiandikirwo TV ni no yacoka ni ukiandikirwo wandike kiugo bill utamagwe 20971 20971 wandika kiugo tu bill kuririkania uthie na mbere na kuririkana ati Dhahabu na Unlimited makureheire buroti kuria Sagana neto Sagana Meadows 50 by 100 395,000 deposit ni ciringi ngirigana ni mucio ngiurehaga na mieri 6 kuru kwina mai na thitima rugiri ni rwa electric fence na teri ni red soil 2.5 kilometers kuma haha barabara ino etagwo Mwea Makutano Junction oro hau ni kundu kwega ndendo mahurire thimu 0707 177 177 0707 177 177 gio kare tukirikia na muiretu uyu ugwitwo Virginia etiguo no mundu gwitwo Virginia etiguo Lucy mundu ugwitwo Lucy
wa maitha reu ndiroka kuheana mbeca cia mbere 150,000 ndwikire igana riaku thiini wa M-Pesa paybill number 7575751 ikira oro reu ni 7575751 yaya gukorwo niwe ugukorwo wi among the 10 people aria megukorwo na ciringi ngiri igana ria 50 ndakuhe ndagika igiri haya tucoke he kairitu karia mundu gwitwo chama kairitu he kaundu kwendaga kunjira rora kiria he kaundu reu tiga reu hau ni tuguka he kaundu ungiririkana kangituteithia no atwira muiritu mamu wanyu etagwo Virginia Nyambura na ni yari na kaya na getagwo Cyrus Bogua na Esther Akinyi na aikirio ni muthigari tutoire ritwa yake no ni mujetikirie na gitio gwete tondu tina ritwa yake ari wa muhiriga wake wa Jaruo na tondu tina ritwa yake no ni mukenya no ni mujaruo niguo tuhote to be precise na tuthie haria bio na mari borithi ni arutaga borithi ino etagwo Ebulbul haretagwo Ebulbul mwaka-ini wa 2006 angikorwo ni murato igua no nyende mutwaririe guko gwa kameme kayo ka muingi muiritu ni anenehire don man nehire siata na ni mwingine akosawa akosawa koguo no nyende mwanirie na mwanirie na ithwe tumunyithithanie na ciana ndenda twaranirie sasa saizi umesamehe mama yako kwa kuata tanene ndari na nditio no wale na ruo no wale na uru no le uthaici besara tondu thaici ni ngimarite na ga understand by the way Muthuri as a single mother it's not easy wewe muhiku asa niwe ni ule hika ndetuguo wone maundu uria mahanaga koguo ni wega muohere ni umuoheire reu ndirenda umwaririe urorete kamera-ini iria umwaririe tondu ria ha uko ringi ni guilt aiguaga ya guka kumuface umwaririe umwire ni umuoheire na nduri na uru na ni muramwenda na mutire mami ukimui hari ugikorori ndano mugweta na marita na Virginia Nyambura we mami itana trade watiga utwika mami nitukwendete ni na njeka witu nitugwiciragia muno na no twenda utucokere either tutiwe uri tutiwe kana uri muoyo kana wahurukire no tukowitikio witu ni ati wi muoyo na no twende muno utucokere nginya sisters yaku mama ithothe nitwagubatara Let mwire no mugwetere na wathire you know you explain to her una wathire na Cyrus una wathire na brother yakwa okay at this particular time dio reigana ona by the ona dio kana othi no demoririkane no ari brother akona no ndamwendete ona yari mwendi uragia na riko ona keno amutigire no ngai ekaga undu na gitumi na no twende muno nake kumuona ona mwiritu ucio ngi wathire nake alright wishene we igwira twiritu twere kana ile twasho eri mena rugano ruhanaine and we believe ate kai witu ni agucoka acokia maundu makiagire wiciria nyamu ndiri racoka okay we apologize na gwenda ngai kurathime na gwike werera ukohoera na tuhoe kai gitu gukathirira mamu ni agurukire mamuru wa mami witu so ni aragurukire mwaka uyu na so arakwire na ruo mwingi muno ena maithori maingi ni aratwire oragia mwana wakwa kanyumirira ri ruma haria mami uri mamu wanyu ni arahurukire na arari na ruo rwingi muno na ithwe gitio gitu tungenda kumwekia mwiso niguo akomena thayu ni utucokerere alright era woe moko na iguru ta sign ya gusarenda ni witigitie kai muno haya no thia kanitha kana tiga korone nake hingire haya woe guoko na iguru moko mere na iguru twire ngai abathaini wari tore Jesu twa gucokeria ngatho ni tondu wa mwiritu uyu gwetwo Lucy wa maitha aretha nyina Virginia Nyambura na ciana ciao Cyrus Bogua na Esther Akinyi acio ni twameta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo haria mari mutumia ugwitwo Virginia Nyambura ni twagwita ugie na githagathago ndukagie thayo nginya hindi ria ugukinyirwo ni ndumiriri ino na ucoke wa gucokerera ciana ici
nitwagucokeria ngatho muthamaki mwega ni tondu ni ugwika uguo ona mwiritu uria uma hawa kuma na Ivasha ni njui ni tukuona ciana ciao na ni thiini wa ritwa ria Jesu twana twetikia. Amen. Thank you so much. God bless you. Ni ukunio ni njega uria ukuma na thaa ici koguo ni tugwikara tugikwarageria na tugikwenda all anytime ni tugukwariria. Thank you so much. Thank you muno. Be blessed. Guko ni gwaka meme kayo ka muingi na tabarira ni tabarira ya Njanjo na ndirenda tu gukuririkania ati mbeca riu ni hindi ndiraciheana na nungari riu ni ukundehera mundu ucio ungi mwari wa ithe witu ucio ungi niguo tuthie na mbere giretiguo Uyu haha. Thank you reke agikare ro hau. Thank you so much Jenga horero ro uguo horera Jenga horero ro uguo. Hold your horses Jenga na nitugucoka twike maundu macio magi. All right. Haya. Okay. Thank you. Thank you so much. All right. Ndĩrenda tu gũgũcokeria ngatho we ũratũthikĩrĩria. Aya. All right. Gwĩciria ĩmwe na ũcio ũngĩ. Ndĩrenda he mũndũ ndĩrenda gwĩta mũndũ ũgwĩtwo Irungu. Hello, Mr. Irungu. Peter Irungu. Njĩtagwo Manyarĩ ndĩ gwa Kameme. Rĩu rĩ nĩ ũrĩ waigua mũgambo ta ũcio? Rĩu rĩ he kĩndũ ũgwĩkĩrĩte thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751. Ũthĩte ihinda rĩigana atĩa? Rĩu rĩ no ũhote kũrora thimũ yaku ũtekũrenga? Wona ka message karoiga atĩa? Wewe wĩ kũ kwanja? Kikuyu kwanyu nĩ Kikuyu? Andũ makũĩ atĩa? Wĩkaga atĩa? Rĩu nĩ ũhingũrĩte? Rĩu marĩ ĩyo yaku nĩ ya mbia cigana? Ka mbia cigana? Ka mbia cigana? Rĩu nĩ ndakuongerera 150 thĩinĩ wa stock yaku. Wĩ mũciĩ bita kana wĩ kũ? Koguo na mũtumia ndoĩ? Nĩ ũkũmũmenyithia kana ũgũikio oro ũguo? All right. Rĩu rĩ Ngai arathime wĩra ũcio waku. Ũigĩte wĩra ha? Ĩtagwo atĩa? Tokyo Plaza. Thank you so much na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Waigua atĩa thimũ yaku nĩ ĩraingĩra mbia ta icio? All right, wethiĩ na mbere nĩngoka next week nĩguo tũrathimithie kawĩra. All right, ũnyandĩkĩre ka message oro rĩu. Amen. Amen. Ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Irungu na arutaga wĩra wa marĩ harĩa Gĩkũyũ. Rĩu ũcio nĩwe mwĩhotanĩri wa 150,000 nĩwe wa mbere nĩwe watũhingũrĩra wĩra. Na rĩu twĩna rũgano rũrũ rũngĩ rwa mũtumia ũyũ na ndĩrenda ũthikĩrĩrie. My sister wĩ mwega? Ũhoro waku? All right. Ndĩrenda ũikare oro hau. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ Pro Box rĩu ndĩ hakuhĩ kũmĩheana. Rĩu reke nĩngũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. No mbere itanakwĩra ũrĩa tũgwĩka ndĩrenda gũkũririkania twĩna mbeca ciaku cia shopping andĩka kiugo bill BILL. Ũgũtũma kiugo kĩu bill gwĩ 20971 20971 nĩ ũndũ wa ciringi ciaku 40 cia gwĩka ga shopping. Oho ngũririkania Dhahabu Land Limited mũgũnda wao nĩ 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 395.
theini wa hali handu hetagwo Makutano Mwea Makutano Junction 2.5 kilometers kuria na ni kundu kwina red soil na ni kundu kwina rugiri rwa thitima. It's a gated community, ni kundu kwega urari hangirika na icingi uri hena mieri 6 hura namba eno 0707 177 177 0707 177 177. Bas rĩu ndĩrenda gũkũririkania atĩ Pro Box rĩu ũmũthĩ ti nduthi nĩ Pro Box ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name caria namba yaku ha amount ĩkĩra ciringi 40 niwe ndĩratangatha Ngai ũcio mũndũ ekũigua wega charo Pro Box na ĩ hau nja ĩkĩrĩtwo balloon niwe ĩharĩ mũthenya wa ũmũthĩ waya gũkorwo nĩ mũthenya waku wa irathimo wahetia Pro Box ndũngĩhĩtia ciringi 150 kindu kiria ugwika waigue ta kanda iyo ya kuria Gikuyu urekira igana ria kuthini wa M-Pesa paybill number 7575751 reda wiki oro uguo we ni wenjetereire we ugukorwo we among the remaining 8 people iniciaku ikira igana ria ku hau oro riu my sister riu reda utugeithie na utwire witagwo atia na rugano rwaku twambiririe ero kuhiririe turiega muno Ndĩtagwo Grace Muthoni Kariuki. Na njikaraga Githĩria. No nyumĩte itũra rĩa Kĩraraku. Na njũkĩte haha nĩ ũndũ wa mwana wakwa ũrĩte. Mwana waku etagwo atĩa? Etagwo Nevlin na Isisoi Sangale. Atĩ Nevlin na Isisoi. Nevlin Naisi Isisoi Sangale. Sangare. Alright, eno kurwa miaka igana? Arathikũmina miaka 15. Ndĩrenda we ũratuthikĩrĩria tondũ ndeto ĩno nĩyo tũranina nayo nĩguo mũthenya wa Saturday tũcemanie ũthikĩrĩrie maũndũ tondũ nĩ ũhoro ũyũ niĩ ndĩraiguire wa makia niĩ ndĩramaka itanamaka ndĩramaka rĩngĩ ndĩrarigwo kaĩ thĩ ĩno ĩthiaga atĩa no nĩ tũgũtiga twatigĩrĩra kĩhoto kia mũndũ gwĩtwo Melvin na nyina wao ta njĩra atĩrĩrĩ mwana waku ũretha rĩ menau mwana ũcio ndĩretha kuma January ndirĩ ndamuona no mena mwari wa nyina tondũ anoka gwakwa na akanjĩra nĩwe wĩna mwana mwari wa nyina koguo nĩ mũirĩtu waku nĩ mũirĩtu ndĩrenda ũtige gwĩtirania ũkuhĩrĩrie microphone ĩyo nĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ wĩ nake mũirĩtu ũyũ mũkũrũ nĩwe worire na mwana tatuhe karugano gaka ũrĩa kũrathi mwana mũciarĩte naũ mwana tũciarĩte na Dixon Sangale ũrĩa wanyingatire gwake mwaka wa 2016 marĩkia kuoyana na mũirĩtu ũcio wakwa ahikĩtie nake tiwe ithe abotige we ũkahikio nĩ Muthuri Sangare wĩna mwana wa kairĩtu mũirĩtu aiganaga atĩa ũkĩhika arĩ na mĩaka 5 mũgĩkerera hamwe na kana no karamwĩta baba nĩ amwĩtaga ithe tondũ ti raisi hĩndĩ ĩyo nĩ kamwĩtaga mũkĩrera nĩ amwĩtaga baba then aneneha agĩũka gũthiĩ form 4 form 3 nĩ ndirikanaga nĩguo rĩa mbere biũ okire mid-term mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ mwana ngĩmumagaria agĩcoka kuma mid-term akĩnjĩra ndageria kwĩra baba mbaĩ ndore kana no ahe narĩ ciringi 50 na ndanahe tondũ we ndarĩ amarera ona ndarĩ amateithio na atĩa na rĩu niĩ tondũ Ngai nĩ andeithĩtie nĩ ndehotagĩra kwĩyonera kĩndũ rĩ na ndikwenda kũmenerithia mũthuri wakwa kwĩ mwana nderire mũthuri ndandehana angekuwa naye angekupatia tondũ ona tene ndĩmũrutĩte ũcio nĩ ithe rĩu moya na magĩorata nĩguo aranjĩrire ndĩmuonie ithe mũmũciari atĩ nĩ arĩkĩtie kũmenya ũcio tiwe ithe rĩu thutha ũcio ithe nĩ akĩnjĩrire mwana ũyũ waku rĩ nĩwamenya nĩ amenyete arũme atĩ ndĩramũrora ndarenda tũrorane maitho nĩ ndaiguire ruo maniarĩ ngĩrakara ngĩmwĩra ũkuga ũguo tondũ mwana ti waku wamenya nake atĩ nĩ amenyete arũme akĩnjĩra atĩ ndarenda tũrorane nake ũthiũ niĩ rĩciria
na nditindĩrĩre ũhoro ũcio nĩ twaikarire ciumia igĩrĩ niĩ tũhĩtanĩtie tondũ rĩu nĩ ndonire nĩ aranyarara mwana wakwa na ngĩmũria ũkĩhikia rĩu nĩ ndwanjĩrire ndũgatũma ndakare nĩ mwana ũyũ na ndũkanjĩra atĩ tiwe ũmũciarĩte ciugo icio ũraria rĩ nĩ ũkuona ta ingĩngenia niĩ ngĩpuzia ngĩnina ũhoro no rĩu kwa njĩra nguhĩ mwana wakwa orire mweri 8 Januari nyambe njuge ũrĩa mũno ũndehete na ũrĩa ũthĩnĩtie ihinda rĩu rĩothe no ma nĩ atĩ mũirĩtu ũcio wakwa ona nĩwe wanyamaririe mũciĩ kwendia indo ciakwa manyitanĩire na mũthuri ũcio agakomborerwo nyũmba gatunywo kuka aba twambe tucoke hau thutha atĩrĩrĩ mũirĩtu agĩkũra ĩĩ nĩ akũra o ngĩmwĩraga ũyũ nĩwe thoguo ona ngĩgathiĩ na ndatanyoka ũyũ nĩwe thoguo tondũ no ndarĩ na ruo nĩ ndarwaraga mũno na ũrĩa wanjiarithĩtie we akandiga nĩ ũndũ wa mũrimũ rĩu ũyũ ona akĩnjoya marĩ mũrwaru ĩni ona nĩ eragwo nĩ andũ nĩ kũgwĩra wagwĩrire kuona mũtumia wa hinya ũguo na wĩna kĩo ũguo of which is true ona niĩ nĩ njũĩ ũguo ti maheni tondũ nĩ mũndũ ũtangĩgũteithia ona hanini ndĩroigua ũguo ngĩmenyaga ona Ngai nĩ oĩ niĩ ndarĩ anyitĩrĩrwo na hanini ona ndĩ mũrwaru thondekithagio nĩ aria maitũ angĩkorwo ndirĩ na ũhoti akoiga atĩ we anjoire ndĩrĩ o mũrwaru na agĩgũciarithia kana akĩnjiarithia ciana ingĩ igĩrĩ rĩrĩa wambe ũnyitĩrĩre hau ha ciana igĩrĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ we Probox tũrĩ hakuhĩ na nĩ ngwenda ndeherwo wina Probox tũrĩ hakuhĩ kũmĩheana mũthenya wa ũmũthĩ ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 aya nĩ hakuhĩ rĩu kũmĩheana na ndĩrenda o gũkũririkania atĩ rĩu ndakũhe ndagĩka igĩrĩ ũkorwo wekĩra igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 tondũ rĩu mũndũ wa kerĩ ndoka ndĩmahete 150,000 Kenya shillings ndĩrenda kũmaheana oro rĩu ndagĩka 1 minute kari 1 Ivan Bacharia chukua simu haraka tũthiĩ tũmahete na Evans waga kuwa tũcigucie Evans Macharia we mwega ũyũ nĩ Manyarĩ nĩ ũrorete M-Pesa yaku wakora kĩ kurite ciringi 100 atoma go 75 rĩu wakora kĩ akora ngiri ya 50 no warora wega biũ wona nĩ ngiri 150 darora ya biũ na ngiri ya 50 waigua atĩa aigua kũhenũkuo tondũ na gũthikagĩrĩria story mwĩnayo ũrutaga wĩra ũrĩkũ nyendagia ngũkũ kũ Murang'a rĩu ngũkũ githĩ ndũkũhota gũkĩongerera stock kenjuge ona ndĩrarĩ thĩ biũ nĩ ũndũ wa korona kenjuge niĩ aigua kĩmako ndinamenya ũrĩa ingĩcokia ngatho gwĩ Kamere na ũcokerie Ngai ngatho ingĩ mũno wendagĩria ngũkũ ha ya gũsapurage ngatwara Murang'a thoko thank you so much Ngai akora Evans Macharia na Ngai agwĩke wega kabisa amen we nĩ wetwetereire we tondũ rĩu ndĩna andũ rĩu matigara andũ atandatũ wekĩra igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 account name andĩka rĩtwa Kameme wĩigue rũgano ta rwa Mwangi ndĩrathiĩ ndĩmahete ihenya tondũ no nginya tũthiĩ na mbere na rũgano rwa mũtumia ũyũ kũratuĩka atĩ mũriũ mwari akoywo nĩ mũthuri nĩguo akoywo nĩ mũthuri mekuoya na rĩ form 4 nĩguo ndenda kuhĩrĩria form 4 nĩguo ambire akĩmũgũrĩra thimũ na thiri na ndimenye ngĩtwo cukuru mwana nĩ onwo na thimũ niĩ ndathiĩ ĩgĩtuĩka nĩ ithe wagũrĩte ngĩra mwarimũ aikare nayo nginya eke kĩgeranio hau tũkĩanjia gũthukania na ithe nĩ ũndũ wa kũne mwana thimũ form 4 na ndamũthomithagia ningĩ ndamũthomithagia yani target yake atũire ageretie kũngũithia kũnjokia thutha tondũ ndarĩ ũndũ ekaga wĩra wake nĩ wa thitima na aruta wĩra kũndũ guothe gũkuirwo nĩwe woyaga atumia acio ndamũria koiga onao nĩ atumia ta niĩ mena mahitaji na
niwe no muhako ejukumu iyo ugo niguo ndoirio niruo na muthuri ucio twambe tucoke hau hangi ni ha ona haria haramakia njenga ni mutumia muthuri gukioya mwari riu ni moyanire ona akinjira ati wanjiarire ukindehere haha ona tigo ucio ona ucio munini ndirakinyira juma kuu ari na miaka 9 na mbere ya Ngai mami ari mwana ucio wakwa ni ageretie kunyitwo ni muthuri ucio ona ni aheanaga rugano ona itura kuri andorire ndathiora uguo ni andu aingi muno mangiheana uira mwana ucio agikwo counseling ni andu uri ariraga na kuigwa uri ithe amwikaga uyu munini amwiraga mathiurire nake uyu kihi gaka kairitu kanini utono ni kairitu kanini niko kau ndiracaria ndatuire ageretie gukanyita kia hinya ona njiraga wazi ahenagia mwana na yogurt na ciringi 50 agacoka akanjira gukundira ginya gaka aciarite oira wama ginya gaka aciarite abotige ginya gaka aciarite ginya uyu gaka kanini aciarite na riu niko turetha riu kena mwari wa nyina tondu ria moyanire riu ndamenya me kindu kimwe riu mwari wa nyina athakagira ithako riaku kuregana mwana tondu ni ahuraga uhoro uyu wa gutuika me kindu kimwe no na riu ona ndaike no turaria makoragwo kindu maikaraga ku muiritu egongu no agithie gongu athire to mweri wa iri ni ndathire Citizen ongegeria gucaria wagiriru ndu wa mwana hindi o mwana ora alright reda wapyo nyitirire ro hau ndirenda guku nikuo ugwitaithikira na ndirenda tu ogukuririkania ati mutumia uyu akoretwo agietha mwari kairitu gake na ni waigua riu uyu ahikirio ni mundu na riu muthuri ucio oigaga ati mena cia riu ena ni watumia atatu uyu wahikirie na tutu aciarire ndie ndaigua eno ni hitiera ria ginya turi na eno riu ni hitia biu na ciro waku ni reportete borithi maitu akohore wero uguo aya ndirenda o riu witikie kana urege wigue no mwihotaniri wa Probox kai taiguo yu akahoria thimu agikaga akiria Probox kego hana ati uyu Ngai mwathani jagane mwaru ni akidangaria sema boy mudo muthoni etwo muthoni niwe mwiriri ginya charo agwa thi niwe mwihotaniri wa Probox no gwisia ni augia kiathimo na turari uhoro wa mutumia wi haha utunyitwo mwana ni mwari na muthuri wake na turenda gukinyira kihoto giake ndirenda unjire muthuri ucio maritwa make uri etagwo Duncan Sangare Dixon ni reportete borithi de marwa maiki muno na doria ni reportete borithi you we now be number we nayo okay uhoro wigie gukihikia mwari riu ndiwe haria serious kuria tonge gukinyia no riu thaici kiri kira ni ndirenda ni wambio nengerwo mwana niguo kana gaka gakugita gwatia kaukani niko ndakwira getagwo Mevlin na Isisu Sangale Nevlin Nevlin na Isosi Sangare na ni kairitu kena miaka igana ena miaka ketuge 15 na riu itoko ni agathukitie mwari wa nyina ni ari wakwa Juma tondu nigeretie kumuthaitha njarie na mwana akarema riu Juma ni ndamwitire thutha wakwa ni twaririe na mwari wa maituria mukuru akinjira muhurire thimu umwire arehe mwana ni umwite okio mwire ni urenda mwana waku ni ndamwitire muthenya wa Juma na rire ndamwitire oka gwakwa aheage ng'ano cioria aikaire no rie mundu rie nake riu ena gavana na maundu mari ekirwo ngimwira ni ona ti uguo ngugwitiire ni ngwendaga unengere mwana wakwa tondu mieri 8 ni athira no na ngikorwo ari murakaru ni murakaruku akinjira akirugama akioya muhuko na akioya thimu akinjira mwana moko-ini mega no na wathaka ri ngumutuma ata ajire na idweri ata ukicheza
tuma ng'ambo na hii simu utakuja kupiga usikie mteja. Alright. Akihikia kumari akinya murango-ini hecibwa njĩraga mariarĩ no nĩ ndĩrathire na ndĩraribota tondũ rĩu rĩrarĩ rĩa gatatũ oka akanjĩra atĩ ona ũngĩgoka kũhoywo kũrekerwo nĩ babarĩ ndũkanetĩkĩre mũkuhanĩrĩrie. Rĩu hĩndĩ ĩyo Juma athire kuma akĩnjĩra na ujichunge sana na Sangale. Ananiambia kila wakati pale atakupata atakuua na ajipeleke jela yeye mwenyewe. No uguo riu nĩngĩribotete. Nĩũribotete? Nĩndibotete tondũ riu. Ũribotete borithi ĩrĩkũ? O haha Kiserian. Kiserian. Na rĩu ũcio Sangale ũcio rĩ aikaraga kũ? Sangale gwake Kiraraponi. Na mũirĩtu Engũng'u harĩa itangĩkwĩra nĩ ha. Mũirĩtu Engũng'u. No mwana menau? Mwana niĩ ngĩrwo nĩ mũirĩtu anjĩra nĩwe wĩnake. No na ingĩhũra thimũ insist anengere mwana twaranĩrie nake. Anjĩraga mwana ndendaga ona kũnyona ona ndendaga kũnjigua. Na ndĩna marũa marĩa mwana atigire andĩka hĩndĩ ĩyo makĩmũiya. Oigire atĩa? Mwana no kũhoya ndĩmũrekere mahĩtia marĩa mothe ananjĩka. Tondũ hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio nĩ anemeire mũno. Na nemeire tondũ nĩ mokaga na ngari magakĩmuoya. Mwarĩ wa nyina agĩthire wega mũno athiaga na ngari agoka akoya mwana. Alright, ndĩrenda ũkinyie hau ndĩrenda kwaria na mũirĩtu ũyũ waku. Wanjĩra mũirĩtu ũyũ waku etagwo ti wa mũnene? Etagwo Phoebe Purity Wanjiru. Phoebe Purity Wanjiru. Phoebe Purity Wanjiru. Uyu ni murugamo wa mutumia we guku na ni ndeto iratũkora uti murugamo wa Media Max kana Kameme FM kana Kameme TV. Ni ndeto iratũkora mutumia uyu oiga ati mwari ahikitio ni ithe kana tiguo na riu ithe oigaga ena atumia atatu. Koguo we kihoto giaku urenda mwana ndenda njokerio mwana wakwa na plus he ungi ucio wa gatagati nake ni njuragia kono hateithike tondu niwe werirwo ahure anyingate mwanake na mamwikiragira irio-ini. Sawa sawa. Ndenda kwaria na mũirĩtu ũgwĩtwo Phoebe Purity Wanjiru haria uri no nyende unengere nyina mwana ni Melvin Naisisoi Sangare. Melvin Naisisoi Sangare. Ici nĩ ndeto ciregete mĩtheko ati ukahika na ni mukwendwo inywe murahika mwina twana mukamenya kuria murahika. Muthuri akona hari ude na atumia atatu na riu uguo niguo ageikaraga na uguo ni gukiuga ati ni toria kugaga buy Kenya build Kenya. Riu ucio arenda kugura ku mucie na build ku mucie, which is very wrong. Ni kuria mburi na ukaria nginya kori, ukaria nguku na ukaria matumbi. Na ũngĩenda warerie mũndũ mwari guo thaa ici na nũngari ũhoro nĩ tũgũthiĩ wanjĩra nĩ borithi ĩrĩkũ ribotete Kiserian na nĩ njũĩ OCS wa Kiserian police station nĩ aratũigua no nyende gũkwĩhoya na gĩtĩo ũtuĩrie cira wa mũtumia ũyũ acokerio mwana wake tondũ mwana ũyũ ena 15 years tarĩ arakinyia mĩaka ya gũkĩhika ũguo arakĩhikio nĩ ithe. Ndĩrenda warĩrie mwari guo umwĩre nĩ ũrenda mwana waku. Ndĩrenda ũmwarĩrie thaa ici. Phoebe Purity Wanjiru nĩ niĩ maitũguo njĩtĩkĩria ngwĩte maitũguo na gũtuĩka ugaga ndirĩ nyũkwa tondũ nĩ niĩ ndagũciarire. Ndakwĩra thĩ yothe ĩkĩiguaga njokeria mwana wakwa tondũ nĩ raiti yakwa ũkona mwana wakwa. Noguo uthiaga nginya gwa ciana ukiugaga ndi muguruki niĩ ndirĩ ndagũrũka Purity. Njokeria mwana wakwa ndi sawa na ndirenda ũteithio na mũnini mwana wakwa nĩ gũthomithia ũtigane na mwana wakwa. Mutumia ũyũ gũkũ gwa Kameme kayo ka mũingĩ ruo rũrĩa ena ruo nĩ ruo rũnene na nĩ mutumia ũranĩndwo gwĩkwo counseling.
ahikirio nĩ mũndũ nake mũndũ akĩmahikia marĩ othe hamwe na arĩ ake atatũ. This is very wrong, this is painful. Mũtumia ũyũ nĩ mũtumia ona ũtarahota nginya gũthiĩ nĩ stress. Nĩ ũra imagine we ũhikĩte ũgacoka ũgakĩ ciana ciaku igagĩtuĩka igakĩoywo nĩ mũthuri ũrĩa arĩ mũthuri waku nginya karĩa aciarĩte nĩ aragatuĩka nĩ arenda gũkoma nako. This is very wrong. Ndũgũkua atĩ mũtumia ũyũ eraga Ngai, wĩraga Ngai agwĩte. Mũtumia ũcio we ũtaraigua atĩ eraga Ngai amwĩte handũ ha kwĩruta muoyo. We nĩ ruo rũnene mũno, niĩ ndiũ nĩ enda tũgwĩka, no ngwĩciria cira ũyũ no Ngai nĩ tũkwambĩrĩria next week. Wita mũtumia no ngarigwĩcia nĩ ũra understand atĩ we mũthuri waku agakuoya na kairĩtu gaku na tuothe. Alright, this is very painful. Rũgano rũrũ nĩ tũkarwambĩrĩria mũthenya wa Saturday na nĩ tũgathiĩ na mbere na rũgano rũrũ, na ndĩrenda o gũkũhe ndagĩka igĩrĩ tu peke yake wĩkĩre mbeca ciaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751. Rĩu ngorwo ngĩkwambũrĩra thimũ na mũkorwo mũkĩamũkĩra ing'otore cianyu. The last minute can save a man or a woman. Thank you so much nĩ ũndũ wa inyuĩ mwatũthikĩrĩria mwatirania hamwe na ithuĩ. No mbeca icio ingĩ no tũgũkorwo tũkĩheana. Mũndũ wa Probox nake akorwo mũthoni akorwo nĩ oroya thimũ, ndaroya thimũ yake ya mteja. Alright, thank you ma'am. Alright, tũgũkinyia ro hau nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana na nĩ njũĩ mũthenya wa Saturday no ngari no tũkarehe mũtumia to be continued. Rĩu over to you mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina tondũ thaa ithatũ na ndagĩka ĩmwe nĩ ciakinya tũthomerwo mohoro. Talks louder than words. Decan Driving College. Aya tikuga, aya negweka. Ona waterfare mathomeire Decan Driving College ni moroiga. Goko ni training beyond the obvious. Management ya Decan Driving College neo ndirakoma gutigirira murutwo wa thomera Decan niagea ngurani. Onawe ndukehigishe uka Decan Driving College otweke ndirikati. Ukakayole tija tushauriane. Royo, Tuja, Academy, Kawagoe, Mweki, Nagedorai, Tuhole, 0721 444 600. Dogo kwene gutura mu. Twe hamwe. Na mwana ni ugucokerio. Ucio mundu nake gukwethi. Ma onde gutire wiro gutho kuruta wiki. Mwana ucio ni munini. Ni imagine no ngari muthuri agakoma nawe na ciana ciaku ciothe. Na agakwira ni ena atumia atatũ rĩu. Nginya karĩa ciarĩte. This is very wrong. This is wrong. Nake mwĩrĩtu eraga makuo nĩ mũgũrũ. Mũtumia kuma kwetwo wĩrehi. Mũtumia ũyũ nĩwe wĩrehire. Na korwo nĩ mũgũrũki ndangĩrehire. Nĩwe wĩrehire kuma Kĩcĩria. Nĩ gĩtĩguo. Nĩtiguo mama. Mom.
Ndera mwire tu toro ya lero era haha. Omwarĩrie. Ndera rĩu mwĩra nĩ arakũigua rĩu. Ndenda ũmwarĩrie. Ndenda ũmwarĩrie rorete haha nĩ ũkũhota kũmenya gwĩka kũmenyithia ũguo. Ndenda ũmwarĩrie tondũ nĩ arakuona. Ũmwĩre ũrenda mwana waku mũirĩtu ũcio waku na warĩrie mũthuri ũcio. Ndenda ũkũherithie wetire maitũ. Mwarĩrie na wanĩrĩre. Purity, tafadhali nirudishie mtoto wangu na uache kumfundisha kunichukia, kumuonyesha vile sistahili, manake ni mimi nilimzaa. Umwachilie, uachane na maisha yake kabisa, na hata ya ndugu yako huyo ambaye ulifanya hivyo fike kwa kumpatia madawa ya kulevya. Ondoka kwa maisha ya watoto wangu. Wakati utajua ya kwamba mimi ni mama yako, utanitafuta. Sina budi na kupokea tu, lakini nakuomba wachilia watoto wangu, usiwasaidie tena, waweke kando. Nawe baba ya Mevlin, Mungu anakuona yale yote umenitendea kwa watoto, kuwafundisha chuki kwangu mimi na ni mimi niliyewazaa. Na kuchukua unawafanya wake zako. Ulinikosea sana kuchukua binti yangu na kumfanya mkeo. Kuweka kidoda uchungu, uliniambia nilikuzalia nikakuletea. Ukabomoa kwangu dizi, ukamjengea kama mke mwenzangu. Mungu yote anajua. Umeishi kutumia pesa, mkiwa na chief wa huko anakushikilia, mnauza, mmenihangaisha wote wawili. Lakini yote Mungu anajua. Sijawahi pata mtu wa kunisikiza. Nimewahi kulia tu kivyangu. Huenda Mungu amefungua njia. Ukweli ni kwamba mkiwa na Purity, munirudishie mtoto kitambo. Mjibu mtoto wangu alikuwa na ujauzito, mkimchukua. Nataka tu uanze tena, uanze tena kwa maana hii umuicha tu umwambie wewe etakuwa ya Wajiko Wanjiru umwarĩrie ucoke na warĩrie baba wao. Purity, na kuomba unirudishie mtoto wangu. Haijalishi umemfundisha kunichukia mpaka wapi. Najua ulianzia kitambo hata kumchapa asinizungumzie. Nirudishie vile tu alivyo. Na pia ningetaka kujua sana, umemchukua na njia gani, kwa sababu na Purity ni nani? Purity ni msichana wangu aliye mkubwa. Ndiye huyu sasa naongea na yeye. Na sasa ilifanyikaje? Purity alichukua mtoto akienda shule. Na kabla ya hiyo mwaka jana yote mtoto amenisumbua sana. Kwa sababu Purity alikuwa mtoto wako. Ya Mevlin. Na sasa kuna kitu lisema ati wamekuwa na uhusiano na yule bwanako. Ni kweli. Lakini nikisema wanafanya nionekane kama mimi mwenda wazimu. Na ukweli ni kwamba naweza elezea mpaka vile walinihangaisha kimani. Na huyu mzee alisema amechukua wewe amechukua binti yako, akakwambia hivyo hadharani? Aliniambia hadharani, na walikuwa na mzee mwingine hapo rafiki yake. Akakwambia nini? Akaniambia nilimzalia nikamletea. Huyo si damu yake. Kwa hivyo ni mke kama mimi tu. Na walikuwa na mzee mwingine hapo, naye akamweka nguvu, akamwambia ni ukweli. Huyu ni mke kama yeye tu, sio wewe umezaa. Msichana na yeye alianza kuniambia nimwambie babake mzazi. Na nitoke huko, nisahau na Sangale, nikatafute mume wa kunipenda. Kwa hivyo yeye ashachukua bwanako? Tayari alikuwa amemchukua. Na akakwambia sasa wewe uende utafute bwanako mwingine? Nitafute bwana mwingine, nisahau Sangale. Na sasa wanaishi pamoja? Ya, hata saa hii, hata kama amehama,
bado wanapatana kwa sababu hata huyo mumewe anaenda mpaka pale anaishi kulingana na yale mazungumzo. Muda ule amekuja kwangu anazungumza, bado wako kitu kimoja. Ni vile tu alitoka ile nyumba alikuwa amejengewa baada yangu kutoka Citizen. Na sasa huyu mzee sasa ndiye alikuwa amekuoa. Na sasa tena akatukuona na msichana wako. Tumekaa na yeye muda wa miaka 20 lakini nikiwa kwa shida sana kwa sababu alikuwa tuna mipango ya kando, lakini hiyo haikunistua. Ile ilinistua ni kuchukua mtoto nimezaa na kumfanya mkewe na kuniambia wazi ya kwamba si damu yake. Okay. Alright. Maneno ni kama hiyo ambavyo mnasikia. Na ungependa kumuongelesha huo msichana wako? Langu ni arudishe tu mtoto wangu na atoke kwa maisha ya watoto wangu kwa sababu nilimwachia mume azae wake. Wangu nimelea na mimi niko na uwezo. Anaenda anasema mimi mwenda wazimu. Mimi si mwenda wazimu. Sina shida yoyote. Mtoto alichukua akiwa shule na hao watoto wote wamesomea private school. Ajabu ni kwamba hata nikiwa huko watoto wangu na bingu na huko wote wanajua walikuwa wanachukuliwa nje na mabasi, jioni wanarudishwa huko. Mimi niko mtu stable na sijawahi tarajia mtu. Mungu tu ndiye msaada wangu. Kwa hivyo in short unataka urudishiwe mtoto wako. Mtoto wako anaitwa nani? Anaitwa Mevli na Isiso Isangale. Nataka nirejeshewe juu ni haki. Na ako na miaka mingapi? Ako na miaka 15. Na saizi wanaishi na ule msichana wako mkubwa, binti yako mkubwa. Wanaishi na huyo msichana mkubwa ambaye tangu Januari amezuia hata nione mtoto, hata niongee na yeye. Anaweka mtoto chuki na huku nikimuuliza niongee na mtoto anasema ya kwamba mtoto hata hataki kuniona, hata hataki kusikia sauti yangu. Na uko na uhakika ya kwamba bwanako sasa ameoa binti yako? Si siri, hata alimjengea baka nyumba na kabla amjengea alikuwa amehamisha vitu zangu, anampangishia nyumba na wanahamia. Alipomjengea waliweza kupatia kijana wangu madawa ndio anifukuze. Waliponifukuza huyo msichana akarudi nyumbani, sasa akaoleka huko. Akaoleka binti yako akaolewa na bwanako. Wamekaa kwa muda wa miaka 3 alitoka. Na wamezaa? Siwezi jua mtoto kani wao wawili juu hata mtoto alisema hata ita na jina langu. Kwa hivyo msichana wako amezaa sasa? Ako na mtoto na alisema hawezi ita na jina langu, mimi ni mwenda wazimu. Sijui anaitwa. Kwa hivyo ni kama amezalishwa na huo mzee. Hata mtoto anamuita na Sangale. Kwa hivyo mimi siwezi jua baba ya mtoto, ndiye anaweza sema ni nani baba mtoto, lakini hata kwa jina mtoto ni anaita. Lakini wanaishi pamoja. Na walikuwa wanaishi pamoja. Januari ndivyo alihama. Akaenda Ngong wakati nilienda Citizen. Ndivyo alitoka pale akaenda Ngong. Kwa hivyo unataka urejeshewe mtoto wako? Sina haja na maisha yao hata kidogo. Nasema tena vile nilijirudia Citizen. Na sina haja na chochote pale kama wanirudishie mtoto wangu kwa sababu ni haki yangu. Alright. Alright. Bwanako umesema anaitwa nani? Anaitwa Dixon Sangale. Sasa huo ndio amechukua watoto wako akawaoa. Ni yeye anachukuaga watoto na kuwafanya wake zake. Okay. Wow. Alright. Hiyo obi ulikuwa umekuja nayo? Naikumbuka ofed lakini iko kwa nyumba. Kwa hivyo tukikuja tutaiona. Iko tutaiona. Haya, Mungu akubariki. Na tutakuja next week tuone vile tunaweza saidiana. Na vile Manyari, najua wakati huo ndio atoloshe mtoto. Mtoto alikuwa kwa children's home. Kwa sababu wakati ndio niende Citizen, wakati walitorosha mtoto nilienda kuripot. Tukiwa tumeshirikiana na principal wa ile shule mtoto alikuwa anasomea. Lakini mtoto kwenda huko kuna ofisa wa watoto na ninamjua mpaka jina. Na ni yeye niliwacha mtoto mikononi mwake mara ya mwisho kumuona. Sasa vile mtoto alitoka children's home na akaenda mikononi ya Purity, huyo ofisa ndiye anaweza elezea. Walivuta kuna kutupilia mbali nini zote. Lakini mimi niko na details. Hata hivyo ninasema mambo ya mtoto yote niko na ushahidi, maandishi si mdomo.
hata hivyo Waikaraga nasema ha? mtoto Dikiserian ona mwana ũguo ndĩroiga arĩ mũritũ ti ũhoro wa itherũ maniarĩ mwana arĩ mũritũ makĩmuoya na ahirĩtwo ihu nĩ mwanake ũrĩa Mwana ũrĩkũ? ahuthe kau kanini Kale kena ihu. Kale na ihu abotiga. Sawa tiga. Kale na ihu. gakiuma hĩndĩ ĩyo rĩ makĩmuoya nĩguo maranĩrie tondũ nĩmaranagĩria mwaka ũcio wothe rĩ he mwanake ũrĩa mwana ahũthĩraga thimũ yake kwaria na arĩa rĩu mwanake ũcio atĩkĩire mwana wakwa advantage agĩthiĩ nake na mwana akĩria ihu Ũyũ wa 15 years. Yes, ona makĩmuoya niĩ thaa ici ingĩratarajiĩraga gagũcũcũ na mwana wakwa no nĩ marutithirie mwana nda manyitanĩire na mũndũ wa children's home nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ rũgano na civil ndakoragwo ataiho tondũ nĩwe ũkuagĩra mũthuri ũcio kĩbeti kĩa mbeca Ona mũndũ wĩna indo. endagia mĩgũnda yake kĩrarapo mũgũnda wa ciari ũrĩa twatigĩirwo tondũ nĩ mũnene Koguo na mbia. mendagia na mũirĩtu ũyũ no ngĩona mwanake wake ona ndamenyaga kwendirio rĩ kana kĩmamũheire ndawa mwana wakwa atũraga flat ũngĩona mwanake ũcio ndarĩ ũndũ amenyanagia mendagia mũgũnda na mũirĩtu Wewe ikaraga kwao. niĩ ndĩ gwakwa maniarĩ niĩ ndĩ mũndũ warĩ na indo ciake in fact ona andũ nĩ moigaga nĩ niĩ ndatũire ndĩmũkuĩte niĩ ndĩ na buroti yakwa kũu njikaraga na nĩ ndĩrarent ona nĩ nyũmba icio indũgamĩrĩire ndĩ na mũgũnda Kisamis ũrĩa bamĩrĩ ĩrenda wendio ngũre mũgũnda mũnini na gũkũ tondũ matingĩtĩkĩra thiĩ na kũu ndĩ wika ndagũraga tu nĩ ũndũ wa ciana ici no rĩu wothe manjikĩria moko andũ aitũ magĩkĩona rĩu no tũcaririe mũgũri no harĩa ũtarĩ mũgũre ngũre handũ hanini gũkũ njake nyume buroti tondũ ningĩ gũikara na andũ buroti na nĩ yaku no thĩna ngoragwo na thĩna mũnene mũno otherwise mwana ũcio maniarĩ arĩ mũritũ na nĩ ndamenyete ona mwana nĩ amenyete nĩ mũritũ on top of that kũrĩ ũndũ itangĩenda ũthiĩ rĩera-inĩ na no nyende we ũnyitĩrĩre nĩguo mũndeithie biũ mwana waku oke mũndũ ũcio anyitĩte mwana arĩ mũrwaru ona rĩu tũraria nawe ũguo mweri wena ndatigĩrĩire bagathi Mũndũ ũcio. na mũirĩtu ũrĩa marĩ nake mbere nĩguo oe mwana wakwa akoretwo akua ona mwana nĩ atigĩte ũcio akuĩte mũthikari No gari. Okay. Akatũrĩkĩria hau twambe tũthiĩ na maũndũ mangĩ maigana ũna Ngai akũrathime tũcemanie Saturday